Thani na gĩciko ndikane na iratũ. Wathera ũmũthĩ mwĩna cirũ wa digital ndĩrarigwo nĩ kaĩ mũragerire kũ. Twatigana thĩka mwathera. Koguo gũtirĩ kiugo na njĩra nguhĩ. Kiugo gĩkuo no ndũĩ ndingĩakĩhetũkwo nĩ ũguo. Kaĩ gũgũcomment karĩ ũru. Ndibatiĩ gũkwĩra wega. Nĩ kũria ndĩroria kana gwĩ kiugo. Ũcoke njũo wega. Kĩhara gĩkahanana na ũthiũ. Eh. Mekana na Gĩko kĩhana gĩko kĩhana hĩndĩ ĩrĩa ngũtenjetwo gĩko hana ndira ya pastoralist. Rĩu Aya tũhe kiugo ũmũthĩ kĩa nĩ- ũmũthĩ. ũmũthĩ nĩ ũbatiĩ gũcerera nyina wa gatonye. One ũrĩa akwĩraga no ũgathera tarĩ. Otherwise weekend. Eh, nĩ ndĩraroha ciama na mawĩko ma Jehova. Ngai nĩ atũkinyithĩtie. Ĩĩ. Eh, Ũkĩona Dithemba, Ĩĩ kuona Dithemba tondũ twatigania gũtarĩ Dithemba. tondũ twagĩtigania last month. Friday. Ĩĩ tondũ nĩ ma Friday kwarĩ last month. Really? Harĩ rĩrĩa twarĩ na arata a arata. Ĩĩ kũrĩa mwena wa Thika. Na thengiũ mũno tũgũka hau reke twambĩrĩrie na Ĩĩ. kiugo. Twambie na kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria na nĩ gĩkĩ nĩkĩo by the way gĩgũtũtongoria Dithemba ĩno. Eh, na twagĩthoma ĩrĩ thikũ ya kerĩ ya Dithemba ya mwaka wa 2019 na tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, Thama 15 mũhari wa 2 nginya 3. Thama 15 mũhari wa 2 nginya 3 ĩrauga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe hinya wakwa na rwĩmbo rwakwa, nĩwe ũtuĩkĩte ũhonokio wakwa, nĩwe Ngai wakwa na nĩ ndĩmũgoocaga, nĩwe Ngai wa baba, nĩ ndĩmũtũgagĩria. Jehova nĩ njamba ya ita, Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake.